Kimera-ini turi kia mbura nirio barabara nyingi matura-ini itenderaga na muno kuria gutekirirwo uthii wa na mbere, na ihinda riri nirio aikari mamurikaga utongoria wao ni kwaga gukinyaniria tabarira cia bata ta waki wa mabarabara. Ituri-ini ria Githuci wadi-ini ya Umande kaunti-ini ya Laikipia, uthukangu wa barabara ucungiririe gucerithirio kwa mathiko mamwe mwena ucio, aikari makiumana na gukua mwiri kilomita itanyihiire 2 ngari iremetwo ni gukinya kaburi-ini. Ngitaruriria maithori makwa muthenya wa umuthi ciana ciakwa ngikoro ngucoka gucikuaga uri na wi wira-ini na ni ngwandikite ri ureka atia baba ureka atia ta njuciria mwena gavana turore kundu guku ni uheanite ireko nyingi na ireko iria uheanaga nduhingitie ni twagurire barabara na mbeca citu cia mihuko ni undu wa ndaraca kwaga gwakwo ni undu andu matingihota kuringa na ningi ona barabara iyo na twamigura ndiacokire guka gwakwo ona ndiokire gwikirwo maramu. Aikari marauga atongoria matuire mamereire gwakirwo barabara ino indi gutiri undu uri wekwo kigiriko kiao gikiyumirie makiria riria kaura tondu akorwo pio ni tuhetwo atongoria ri na magetikira guturutira wira ri uguo twakua mwiri tiguo tungikua ni undu tiguo ngoragwo ni ndithambaga ngathera no riu ndirethamba ndithambire ki na nginya ngucoka ndithambe njoke haruki oku o ucuru-ini ucio tondu ni ucuru. Marauga uthukangu wa barabara ino ucungiririe gutharara kwa mihango mingi ira ni hamwe na kuremwo kumiria magetha kuma migunda-ini na matura maria mangi mothe ni makitwo barabara riri no rio ritahutitio koguo ni tukuhoya muno ithuĩ tuke tuthondekerwo barabara ici tondu thina uyu turite kuma turi andu anini na riu ni tukinehehire ni tukurire tutingitikira ningi twitikire guikare o uria gwaikarirwo ni andu atene. Marauga wona maga gwakirwo barabara ino ni magutabania mirurungano o nginyagia rira kiriro kiao gikaiguo na riu ri ta ni mukuru uguo ri mwana tocio wakwa akuitwo kinda yayo uguo na njara ri na guku ni twathurire anene ri na membunge ri ni mbunge ya muthemba uriku tikaba tukimabute twikire andu aria maratuthondekera barabara riu barabara ino iturende thondeko. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene.